Ateti Moses Kuria na Ferdinand Waititu mathitangitwo ati kuri mweri 12 mweri wa gatandatũ mwaka muthiru kiharo-ini gia Kasarani ni mahuthirire miario ingicugira ngui. No mucirithania Charity Oluoch oigite mwena wa thitango ndunahota kuruta wira muiganu kuonania acio eri ni mekire mahitia macio. Did not also prepare a transcript and a certificate of translation. Consequently, this court cannot confirm as a fact that the words uttered in the video clip amount to incitement to violence. Mucirithania Oluoch oigite ati muborithi uria urarutaga wira ndonire ateti acio makiaria na ninge mukaramani uria watahurire miario iyo ndari na maratathi ma kuonania ucio niguo wira wake na koguo no akorwo atarima. No mathaa manini thutha wa cira ucio gutuo, mutongoria wa thitango cia muingi Keriako Tobiko acokia cira riko akiregana na itua riu riria oigire ni igutha inene hari haro ya kunina miario igirehe ngahiha. Tobiko oigite ni amakitio ni itua riu tondu mbica iria ciahuthikire ta uira ni ciahitukirio ni ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini CAK na koguo ndaranyita niki gitumite cira ucio uteanirio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Macharia wa Mogo.